Ithĩ-inĩ cia mũcere mweya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mayũ ma wendia nĩ mathiĩte thĩ ũkĩringithania na bau kabere, onjoria makiuga rwario rwakoragwo nĩ njĩkĩrĩra kiro 2, 5 kana 10, no ĩndĩ thikũ ici rwario rũu rũthiĩte rũgwagwĩte. Ona arĩmi matiratwenderia, koguo kamũcere karĩa tũrona kanini niko tũrainya na kuona atĩ nĩ twathĩa na tũkahota kwenderia onjoria arĩa megũka gũtũgũrĩra. Endia aya maugĩte o ũrĩa thikũ irathiĩ noguo maraga mũcere wa kwendia kuma kũrĩ arĩmi, kuona aingĩ maketha mareigĩra mĩciĩ ithenya-inĩ rĩa kwendia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa mũcere ũrĩa ũroneka thoko-inĩ kwambatĩra. Agũri marauma ngũrani na ngũrani okũrĩa mĩrimũ ĩrauma, tũgakorwo tũgĩtigĩra nginya kũruta wĩra. O gwakĩa arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ ici noguo kĩeba kĩao kĩrathi gĩkĩingĩbaga, nĩ amu wagi wa indo cia kwĩrigĩrĩria kũnyitwo nĩ COVID-19 ũramagithia toro o mũthenya. Na tũkũrwara nĩ tũgatwo na mathĩna maingĩ na tũkoria mũrimũ ũyũ ũngĩtuĩka wa kũgirĩrĩrio nĩ tũgũtuĩka magũthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ biathara ya mũcere ĩthĩ nĩ tondũ ona agũri nĩ maretigĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ona ithuĩ tũrĩendia ma mũcere tũgakorwo tũgĩtigĩra tondũ ũramenya kana ũrenderia mũndũ mũrwaru kana mũndũ wĩ sawa. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa onjoria arĩa mũrimũ wa COVID-19 wainainetie, gũkĩririkana makiri ma andũ nĩ morĩtwo nĩ mawĩra kũrĩa mũndũ arerĩgagĩrĩra kũruta mũgate wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.